okorwo tondu riu ona kuria base yake kumina no lakini ndenda kuigwa ni wako. Yes. Nyajiririe na kuga ni uhoro wina kieha iguru rigie mwanake uretwo Ojwang. Ndiramwita mwanake tondu gitaraciarirwo mwaka uriku no anga kindu 1994. Koguo ni mundu very young na mundu urari na family very promising. Ngaigua mundu witagwo Senator Matisayo akiuga arutite thutha wa guthomera kuria Pwani arutire mutumia na koguo ni maratigeirwo muiritu wao atari na muthuri kana riu mutumia wa ndigwa na ni giconoko kuona undu uyu urekirwo ni andu makimenyaga mwanake uyu ni yang. Gatonya itanathie kwira ira ndirenda tuone thabari ya kuma Homa Bay guka mucii wa Nairobi. No ko mwanake uyu aragiukaga akihojagwo tinda itondu angiko marari atatu na haria thutha kuri undu mutangihura mundu. No twende kumenya akinya Nairobi athire ku niguo acoke oke ceceni ya borithi ino ĩ haha haitũ nja ĩtagwo Central Police Station. No nyende kwĩra mũthikĩrĩria Central Police Station na harĩa tũrĩ ndĩkinyĩtie kilomita. No matanoka kũu rĩ makinya Nairobi mambire gũtwara Ojwang kũ. No ũyũ watwarire Ojwang kũu amũtwarire na amũtwara rĩ nĩ acio mathire kũmũikaria thĩ. Mamuikaria kuu mamuikaririe ri ni acio mamurehire Central Police Station na mamurehire ahana atia. Niguo riri hau tumenya atiriri ni OCS na andu aya matigithitio wira kwa ihinda aya aha Central magirirwo ni gukorwo magitacukirio ikinyai kana ni aya mamugirire makimutwara kuria mamutwarire magicoka makimurehe hahetagwo Central Police Station. Koguo no gukorwo aria matigithitio wira tio magirirwo ni gutigithio wira. No na tukiroraga acio mekire yundu ici ciothe ri uyu watumanite ri ari na muoroto uriku. Uria wari munini wa mutongoria wa bururi niwe mutongoria wa kiama kia DCP kwa ihinda riri ni atuhete uhoro wigie uyu mutumani wetagwo Lagat na twiritwo Lagat ena skudi. Skudi ino ri is it involved thini wondo uyu na tondu munene wayo ona tutekumenya kana skudi iho kana ni involved kana ti involved ri kuringana na Rigathi wa Gachagua ri munene wayo haha na niwe twerwo no ratumana na njokerie Inspector General Gatho ni kuga king'ang'a-ini ono korwo ndaigire ni uyu ari hau thutha wake atindaga akihitha kamera ari thutha wa Kanja hau thutha niho Kanja igire atiriri uyu no urari complainant no urari na thina na mwanake uriku kuonania ti ruhonge rwa borithi niguo Kanja arenda gutwira ti ruhonge rwa borithi ti borithi ici ciothe ni uyu wi ha thutha wakwa ndaramuorotaga ti kiundu kiari official uyu no urani na thina mundu ucio urari na thina ri niwe wagirirwo ni gukorwo ambite kurugamio wira niguo uthuthurio thie na mbere agiko ni turugamagia governor ati tondu wa milioni imwe ni urite na akoragwo akimanage bilioni cia mbeca abehere wabici ri niguo thuthurio thie na turari oro wa gikuo haha. Koguo DIG ugwitwo Lagat agirirwo ni gukorwo eyeheretie na no waigua mohoro-ini kwi andu maraire hake na megutinda ho kuonania umuthi ndegugithie wira na tondu ndakiri wira ri ni abeherere. Andu akiri gucokeria ngatho ni mbunge ya kibururi especially the speaker wa kibururi ugwitwo Wetangula na mundu ugwitwo Amason Kingi wa Senate ni tondu ni maroire uhoro uyu no ritu ungiona undu wanyita attention mwambe murugamie biashara ciothe cia bunge ya kibururi na Senate mwambe mwariririe mwanake uyu ni undu wa bata muno no ndiramacoka but it's a bit too late niguo ndaigatiriri tondu ni kirahanikire ri tondu matingerugametie ndeto icio hindi iria kwagire maundu maya ma abductions na forced disappearances. I mean korwo maundu macio ni maririirio na makimurikwo hindi no tutangira kiaria horo wa Ojwang ndukuona ni maithori ma king'ang'i tu because politically maybe it's correct mono makorwo me maithori ma king'ang'i but by virtue ya gukorwo ni mwamba mwarugamia biashara ciothe cia bunge ya kibũrũri somehow it was genuine ni tondu wa miari iria mararithie muthenya wa ira na ni ndiretekio muthi mundu wetagwo ndari araria etagwo Murkomen na ni atanyitwo guthi kamiti-ini ya bunge ya Senate mena mundu gwitwo Kanja
no na Rangati ucio ni eregereirwo kinya Macengeri ne gwikorwo agithie hau akone gwitikira ni ndiraigua ni well protected ndimwira hegio kugikoragwo gigicera guku riera iguru kigitagira andu amwe na nigio ko tangitariria itondu ungikorwo wi wabici atia na ndurari gutirario in fact nya mutongoria wa bururi na muthenya wa ira ni aracemanitie na atungatiri na atongoria a githomo gitu kia idi ndanari horo wigie mwanake ucio koguo ni turetikia hari undu kuwikaine kana hari uthuthuri urathi na mbere utari concluded wigie mwanake uyu riu ni tutigane na cia mwanake ucio no ni turagitikia magikinyia bunge-ini undu wothe ni uguthie king'ang'a-ini na abunge aitu na maseneta maitu ni mekuria ciuria iria ciagiriire no undu uria wa bata ni guikia baratha-ini nigetha njigue woni tondu ino ni bunge ini witambo thikia no undu uria nguga ni atiriri gatonye hindi iria gwekanirirwo ngirimiti egie broad based hari undu ndaugire haha ati maundu maya 10 mandikwo ri nimo magakorwo megacira ga kuma kana kadigano ka divorce gatagati ga Kenya Kwanza na ODM gatagati ka mutongoria wa bururi na mutongoria wa kiama kia ODM wetagwo Raila Odinga ungirarorire atongoria a ODM makiaria ri wa mbere marakiugire tutire no ndu turaririria no muhakaragat kana Rangati akiinuke no undu uria wiho ni atiriri kuringana na ngirimiti itu ri hari undu twandikite hau njuragano ici no muhaka ithire mbeu njithiri no muhaka igitirwo koguo angikorwo ni mweka uguo ri he kindu mutarahingia twaiguithanirie no gukorwo gutikumwo tha ici no ni matika kau ni kamwe gagatuma tume koguo eterera Raila ni akauga akiuma uraturire no kone gucoka coka thutha mumira-ini ni akauga akiuma atiriri he mwanake witu woragirwo na andu ni makaiga ni ukaririkana turi o baratha-ini he mwanake witu woragirwo na ni twaugite atiriri gutikana korwo na maundu ta maya koguo thiini wa broad based hari igeca ria ingira no agikorwo andu aya matirikitie kumura gwa thirikari no mage kuma tha ici no ihinda ria kinya ne magakorwo gaka geka undu gatuma maume no wa muico ni giconoko kuona thirikari maybe toguo wakiri arakiuga mheshimiwa wakiri arauga no ukorwo ni guoya urenderio Gen Z no ni no ndemione na njirengi wetereire anniversary is it in 2 weeks or 1 week mweri 25 niguo anniversary ya Gen Z wacoka wahumburia kironda kirajitie kuhona wamera ona no mumire mbere ya mweri 25 no ku anniversary no yuke tene tondu uria thirikari eka na niho wiragwo guku ni kwi thesa na muguyo waku kiumbe ni kwigutha rithathi kuguru ukionaga koguo whoever did that ono ngigeria gutetera thirikari tio kana niki yarehe Gen Z ya macokaniriria hamwe andu aya thirikari ino ndirirarekia na ithwe koguo o uria ndirauga nie ndire secure kuria guothe ndi na ngwire gatonye umuthi uyu kwi hindi andu a boda boda na majohere ungironire ni weka accident na mundu wa boda boda kundu kuri ungiurira no uthire uingirie ngari yaku borithi ndigacinwo riu angikorwo ku ti secure ri ungiurira ku ungitengerio ni akora ri kuri ungiturumithia ngari yaku ri ni borithi angikorwo ti secure ri ungithie ku tareke njike kire ki baratha-ini tondu ni kuratwika aya maragitwa aria ukugaga ni andu aria persons of interest kwaja aria mabati gukorwo makimurikwo muno ni metitwo ni bunge ino ni bunge yaririirio na njira itiganite ni mureciria he undu munene ugugikorwo ugikika kana gaka no kaundu kangioneka kari kaundu ga PR MPs makiaria no rumena kuga maundu maya no nginya makorwo makirorwo especially aria tukoragwo tui hindi ciothe thirikari ona ngikati ona ngihitia ona hindi ya Gen Z MP moigire maundu macio mothe uria wakirie kugite ati ciana itire na mitugo no riu ni mararia makoiga ni makomithia maundu maya ni mureciria giki ni kiundu genuine kuma ngoro-ini njikiirie nyambie nao kegwire ndu mugatonye ndugeciria ati ndanwaria kiuria kiega muno ni woni wakwa ni uyu thirikari ino turaria horo wayo ya broad based government kihumo kiayo kana kikongona kio ni kiriku ni kikongona gia thakame thirikari yo ne kire thutha wa ciana citu gukua ile tuguo ingwenda kurari horo wa Gen Z
koguo from inception from haria thirikari ino ya broad based government yambiriirio kana yakirwo kigongona-inĩ gĩa thakame nikio rona riri Raila ndaira legitimacy ya kwaria tondu we mwenye guthie thirikari-inĩ na kurehe andu ake thirikari-inĩ it was based on blood. Actually this is a blood based government, the broad. Okay. Blood based government. Tondu kigongona kiria kiamakire ni kigongona gĩa thakame nikio rona riri ndari na legitimacy ya gwika atiriri ya guthie ku castigate thirikari kumira atiriri you are doing wrongly tondu kiria kiamutwarire hoi was wrong in the first place. Wanyita ko ndari na legitimacy ona MP ya kadiwa ta simu atiriri tondu undu uringithanagio na ungi tatua Raila na andu ake me opposition ine mundu gwitwo Juang oragitwo ndirakwira bururi ndungiraikarwo ino Nairobi ndijiraikarika demonstrations iri njiri kundu gwitwo Homa Bay inu wamenya governor Homa Bay etagwo atia wena ni umui ni mwaki wa thitima ugwitwo Wanga thaisi arigite atia ni atigite ndageria haya Murkomen eko Murkomen hingo ya were oragwo to monaga mahiuka guku ta wira gutiro ngi marutaga thaisi tondu mundu oni ahutirio rikio ndangiumira riu ndangiamba kwaria nikio ndangora atiri umuthi gwititwo Senate kugetwo andu aya bare kugetitwo IG kugetwo chair wa Police Service Commission na EPOA na mundu uyu gwitwo DIG with the mundu the person of interest area ora munene biu araraka guca mundu nikiwe. What is he still doing in office? Na andu acio me hauja muikare hau reke ngore undu mugato o cia ne PR ne PR icio iratha kode buga atiri ki icio the ne PR ndagora atiri tathikeria ndwathikeria kibaru icio ngwa akastigetiria horo ucio in the same breath akiaria horo ucio atiuga atiriri nona gukihana oguo igukia mundu mwe tigo tuguru ukorwo nikio gitikira tumutuke atia tuhure siasa kogu akastigate tu okuonekania katia ne aria acoka igatiru horo undu siasa mutigakigure ki naguo but the truth is this government is a blood based government. Kitoigwe wake igete bana gatonye ici ya complain ogihitirio ni mundu wina right ya complain kawe DIG kana we IG. Okay. Everybody in a right ya complain na complain through the process iri iri ho ya guthi kwandika statement na kinaki ugo nigo DIG na kiagire kana hii nigo agikire na ni hari right ya riri wana complain mundu ura complain against nake ethwo. Okay, in fact ndĩreciragia mwanake ũyũ angĩetirwo police station ni angiokire rimwe tukawa na thĩna mũno tũmaki kuga gũtira tukiuga atĩrĩrĩ mũrahũthĩra betũrũ nyingĩ mũno ya thirikari kũgira mũndũ ũngĩtirwo noke you are wasting time koguo rĩ ni angiokire hihi so na acokia process through the right channel kĩrĩa kĩrarehe thĩna ũhoro-inĩ ũyũ wothe nĩ atĩrĩrĩ nĩ mwanake wathire akĩgĩrwo akĩnyitwo end up arĩ mũkuũ. Now the question is mũndũ ũrĩa wa complainire rĩ did he now stop being a complainant akiambiria gutwika nake ni a partake hari kuraga wanyita kiu nikio kiuria kiu kirathini andu muno na tujugatire tugicoka horo yo wa bunge oguo ikonyaro igare ni PR mareka no ni wega gutika na action ya kuonania atiriri horo no agia na pressure nyingi nginya meta aria metitwo moke kigikaro-ini kia bunge macokie ciuria but rorira nene ri ho bunge no na ndiciragia ni ndathie bunge ni ngageria gwika uguo ni gucenjia mawatho maria mothe marahuthika gwika maundu maya. There are so many things on magoti matuite makauga atiriri this is not a crime kwandika oti crime gwika oti crime gukorwo mugicemania oti crime bunge ni yagirwo gukorwo igikara thi na ndirathikagiria muno Kajwang wa Senate akiuria atiriri bunge no ituri tutura tu complain ata bloggers na kuja na twe bunge we are the parliament no tura complain ta mama bogori uri kuria gwitu gicagi bunge yagirwo guikara thi icenjie mawatho one to the end yuga watho ni gurahuthika haha kuhotomia andu na haha what do we change them nigatha riri mundu wothe akoragwo akimenya ati kunyita ciana na gucitwara na gucitora mitito-ini na cikagari it's irafuja watho and this is what should be taken. No hindo troiga ohoro wa bunge tari captive for example gagatonya let's put it this way twanageria kurehe borithi kugatiri let us have even iria cietagwo riri body cams kamera iria cikagirwo ni andu borithi meri nigatha riri haria hothe ari ni ramuonania and they work elsewhere even in South Africa. Kogole maundu ta macio ni mo bunge agirwo ni gukorwo kiona atiriri kauga atiriri we are going to do intervention no tugwikira tikwita kanja okiandu atinde amwira ni turathuthuria mugwika ati ongi githito gutigana mugutigana nake that becomes the end of it. Ke tuthie de twege na ndenda kwambia na mutonya no akiri Rangati gukorwo press conference yo ya kanja ri
Direi kana kaenda muonia press. Ali hithite muno. I purposely look for gemwaga. Ali we complainant. Was that right? You see, he is a complainant and he's still DIG. Dari areherera kimwe kana kiria kingi. Ona kaja hihi we mwenye no agiari complainant. But the point egiari riri, ehere we mwenye. Message ire unspoken hanereko. At this point, ona dagiro ni gukorwo akigira wabici. Dagiro ni ginya ni gukorwo we ko ni modo ndigimwita atia ko ni modo we kana kiigiro giake mwenyewe ri agiro ginya gukorwo mwenyewe abite go step down on his own motion and ategwetera atindekwo ndo dietere atindekwo ginya waigwa no agwetwo na niwe wari complainant aba we here maundu meko investigation ira jiganu nigatha riu ugagia atiriri ni muona nie diari involved want to kana akiriri statement agitwire atira I was not involved. The most ridiculous thing about horo wothe for the first time they were DPP akioda aipoa amahethi kumugwanja arehe a prosecute ndio rwa iguo aipoa ndio turaga twirite atiriri ithuire twarutire wira witu tukirengera DPP na twaraga igoti-ini ndibajita na kawaida DPP tuo ndakoraga honge ingi ucirate twira ngi munengere kathite it is the first time twaigua atiriri DPP na menyonyo yake ati ni ahe aipoa thikumugwanja makonkurudi marehe report iyo aya katore kienda to icio ndenda to thie gukorwo hau hakiri mundu ngithoma siasa no auge mugwika atia ndi haha thutha wa neni uyu neni arari uhoro wake no gutiri kundu mungindwara number 2 ni kuga atiriri gatonye kana kiuria kinene ni atiriri ruhonge rwa borithi no rwithuthurie. Agreed. Haya actually hena ciuria nyingi muno communication ni hakoragwo na message iria irario na ni hari kindu gitagwo tacit message iria tarario hihi gukorwo hau message iria irapaswo itekwario ni riri niko hapa murathuthuria nie ni borithi niciagire ni twikaga held accountable in persons. Ohoro yako kome hidete kero hoge negeta kinene gitagwo borithi ri we are not supposed mudo akwe murigo individually. Haya eke tutivie riu na tugitithia ndirenda kwambia na mheshimiwa Mutonya na ndirenda twaririe uhoro wa siasa ici cia cousins gutire mundu reciritie cousins ritwa cousin no litwike very political na ginya hagakinya handu hakerwo ati gwitana cousin wewe eta cousin weta mundu uyu cousin ni urapolarize ni wenda kugania buru ina ukabira no kiuria muno kiria ndirenda tweyurie ni kana maundu maya ni bururi maragayania biu hena handshake ya aria tungiuga muno ni andu a ruriri rwa Raila Odinga of course ni andu a ruriri rwa Kijaruo aria maroneka ni magaithite na andu a Rift Valley tondu maita maingi riu wakirora thirikari ya Kenya Kwanza yari ya muno primary andu a Mount Kenya na andu a kure mwana wa Rift Valley Mount Kenya ni roneka ni ta yeherete kidogo maundu matimega kogo Mount Rift Valley yo hau ko andu maroiga gikire kiundu gigwicoka gutwika kari kiundu gia kugayania bururi makiria tondu no hakorwo hena kiria mangita Bantu Alliance eno ya cousin eno ira gitwo guo na eno gigiria igikihana kari na erotic andu makoiga giki ni kiundu kigikigania bururi muno makiria ni ngwenda kuoya woni wa baratha tuone kana giki ni kiundu kigicoka gutwika ni kiundu ta kiu gia kugayania bururi even more kaundu kangi gake Gachagua ni atwiretagwo Mokavira na ni atwireragwo ni mundu takiraga gicigo-ini kia Mount Kenya turamuonire riu gukwararagiria cousins ni kamba-ini maracoka marathie nginya gicua-ini kiuria kiria tukwiyuria twita baratha did we all underestimate ni twakinyira handu tukihuthia Gachagua hihi tukihuthia uhoti wake wa gwe transform into mutongoria tungiuga ni national leader macio ni maundu mara tuka twiyurie twi thiini wa baratha ino ni mitambo ya Kameme FM. Kungarisha tuwate sparkle in the clean ushindi power uchafu haina power uchopu chopu Ushindi now with enzyme technology for cleaner clean. Ushindi, proud to journey with legends. Ihinda ria gwiciria haria ungigura broti handu ciringi yaku igukorwo na umithio tirenge ni riri
The Harbourland Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 kuria Malindi broti iria ciukite na all prime amenities ni ndagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na iniuru kuma Malindi Airport. Mugunda uyu no kuhireirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 3 ukariha 120. Share wafici cia The Harbour Royal Greek Towers kana uhure thimu 0707 177 177. This June on Next Superstar, the pressure is on. The search for Africa's next hitmaker just got fiercer. Don't miss a moment. Recharge your subscription on your current bouquet for 2 months and get upgraded free to the next high bouquet for 60 days. It's vocal battles, show-stopping performances, and edge-of-your-seat showdowns. Who will judges Motive, Size 8, and King Kaka choose to move on to the next round? You can also buy a DTT StarTimes decoder at our business halls countrywide. Dial *858# for self-service or call our customer care on 0730-710077. Offer starts June 13th to August 16th, 2025. Terms and conditions apply. StarTimes. Enjoy digital life. Neza izatso. Na dakika 37 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kameme kayo kamoige, kameme kayo kamoige, kameme kayo kamoige, kameme kayo kamoige. Mitambo ine ya Kameme FM tutana thie na mbere. Osho Chemicals murata waku we murimi ni mokite na dawa ireto Classic 5% ici ni gukwirite ino ni dawa ya guguteithiriria kunina kuhurana na kuhukia mirimu iria itagwo mirimu ya fungo. Ino ni mirimu iria yukaga ikomia mathangu maita maingi tubitaga mirimu ya mbaa. No igwa mundu akiuga nyanya ni irahire ni mbaa, waru ni irahire ni mbaa, maundu macio mothe ukona mathangu maku ni momire ni mageire nginya na tumaroro tuiru kana twa brown wetagwo leaf spot. Maundu macio mothe ndego njahi njugu indo icio ciothe ni nyitagwo ni mirimu ino. Nyanya indo icio ciothe uracigitira na dawa ino ya Classic 5% ici olegeno ni dawa yumite gwa kambuni ya Osho Chemicals. Mheshimiwa mutonya ndenda guka hariwe na turi hau Safaricom ni marakwira maisha pone digital. Kogo Safaricom magagikwira we negetho twike full digital igira duka-ini oro yothe ya Safaricom ucagure thimu imwe mena thimu nyingi negetho tige kuhuthira thimu ya network ya 2G kana 3G. Andu ni meherire hau me thimu irahuthira mitambo ya 4 na 5G na mena thimu iria ciothe ungienda kuria gwa Safaricom. Thimu ici ni ugucikora nigetha utwike full digital. Neza izatso na dakika 39 mathaa ukimenyithio ni thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap ni thabuni uthondeketwo na gikiro kia iguru gutigirira ati ngothi yaku ni ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap ni thabuni wendetwo muno ni families no uthondeketwo gutigirira ati ni wakenia o mundu wothe. Hingo ciothe riria urethamba tumira thabuni wa Sawa Soap tondu mena flavors itiganite kuma biscuit, zesty orange, strawberry o nginya bubble gum. Rekereria riothe urethamba na Sawa Soap ikakoragwo ni kahinda gaku kega ketuke hari mheshimiwa mutonya maundu maya datariria ma Cousins Alliance na ke andu imwe maroiga ni hindi riu bururi ugutwika no agayukanika biu tondu ni hindi riu murenda kuhana kamwarehe kiundu kia Bantu Alliance hihi. Anyway taeke tuigo ni waku igira direct ni gato ni target kire second team gwete kaundu kana ihenya nginya hindi ria
abunge senators atongoria thirikari na atongoria ahonge cia thirikari magutiga obsession yao na social media niho magutiga kwiratha kuguru. Otherwise, as long as tukuigua stories ta cia jeri makinyitwo thi tondu ni mageria guteithia thirikari kuingiria memorandums yo thini wa social media nigetha cimakinyire, kana riria makuigua ati mundu ni andika article ya ngatheti ni amione ya post akagirwo na agathie na mbere na agakoneke mukuo mathina maya matigutiga kumakora. Obsession ni gutigwa tena ni mwareheirwo Pelican yetagwo Pelican na riu guthukio horo kwa agiko ni mware riu kwaja guthukio ni mwareheirwo mutambo wa kumumulika niho na nguka thaici thiini wa budget ino budget ino turaririria apotiki hanini tu mwezi na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni fegi ya KCB aria marakurehera KCB multi-currency card. KCB multi-currency card irahotithia ucenjania wa mbeca kuri mabũrũri 18 na no ucenjanie mbeca we mwene kugerera KCB self-service portal. Marĩhi ma ũcenjio wa mbeca nĩ mabacĩrĩre na no ũhũthĩre kandi ĩno na POS kana ũrute mbeca harĩa hothe hena ATM hatarĩ marĩhi mangĩ. Na to nginya ũkorwo na account ya KCB nĩguo ũhũthĩre KCB multi-currency card. Shera ruhongini o ruothe rwa KCB kana rurenda-inĩ rwao nĩruo ke.kcbgroup.com. KCB, for people, for better. Aya no kiharo mjuma mutonya kurekagia na kuga ati budget ino already mena milioni 150 ria kugura spy software ya kumenyaga gatonye ni arumanire ikonya ni arumanire wakiri wao ni arumanire mundu githo kama maura ni andikire kaundu uguo. Unfortunately no mwaka no corona ti kurumana fiu pase o kwandika tu kaundu kuona mundu ni andikire oiga besa itina rutwo wega ici cia CDF itina twalithio wega kiundu ta kiu. So tiga obsession yo mathina maya magutura mamafuatite tondu andu matigatiga kwaria na kwa mutino kurio ni ati democratic space area twene yo ya social media ni nene o ati matingihota kumigiriria reke ndigane na point yo tudi guko kwa kazi guko kwa makuzo kuma andu majia kwiro high cousins high kuzo ni ndironire riu at least mundu gwitwo Rigathi Gachagua riu no tuge niwe king of sloganeering muthenya ungioro riu ni uraririkana akiaria uhoro wa villagers na andu othe marauga nie ndi villager na icio nicio cirari ngeithi ningi arakira roka na harambe andu ona matirerwo macokio ndungi ni mamenyete riu ti Nyayo ni one term kuma hau riu ningi ni arathire na guku areka kaundu tutareciragia ni ndiratura ndiyuragia atiriri tondu Rigathi Gachagua piu ngoro-ini yake na mikire-ini yake ya maundu ni turona ni arageria gutindika Kalonzo ri na niguo andu akirima mangathirie gwitikira Kalonzo ri ni mijize iriku ino Rigathi Gachagua agoka nayo nigetha ahote kuthingiriria mundu gwitwo Kalonzo Musyoka kuri andu na andu mone fiu Kalonzo twinake na tungihota kumunyitirira na tumuhe kura no ahote gutuika president na tuike mundu uri ugatwehereria mundu gwitwo William Ruto aremwo ni guthi tamu yake ri hindire ndiraiguire riu oka na kaundu kau ka makuzo hau niho ndiramenyeire bas Rigathi Gachagua ni agutha jackpot tondu riu hatari nganja Gikuyu Embu Meru na riu na Ikamba ni magia ndugu na manyitana na mena namba nyingi muno ndreciria tha ici manyitanite mari eritu ni hakuwe makiria ma milioni 9 ucoke uririkane tu eno marathire kuma Ikamba-ini maraingira nginya kuria coast ona matirari na political players a mwena ucio wa coast ndunona Joho ku ndunona Mvuria ku ndunona Akingi ku ndunona Aisha Jumwa ku ndunona nginya Mohamed Ali aria ndiraiguire nginya Mohamed Ali ni arajirie gutumana akiuga thabari-ini ino ingi ni agakorwo nayo andu aria ndironire metha musafara-ini ucio ni andu a Mount Kenya East na South na West aka group kau gothe ni ndironire magithina magitindikiriria uhoro ucio na ndirona makiguciriria namba nyingi muno tondu wa mucemanio ucio na slogan ya ringi yo ya makuzo ndonire nginya mundu gwitwo na Tembea akiuga na ni ndi guku Western ndimwetereire mwarikia guthiururuka riu muke muingirite aragutha nyoni igire na ihiga rimwe nyoni imwe ni ati ni ara consolidate Central na Eastern na kiundu giki kia ngema wongereire Ikamba mungano uyu mweru uracokire kurugurio thutha uyu wacoka wa keri
mundu uria wothe urari na nganja ati Rigathi Gachagua ndangĩtĩkĩrĩka nja wa Mount Kenya riu ni aronire anja. Mundu uyu arathie coast, andu a coast makamuyukia, arathie western, andu a western makamuyukia. Ndina ma agithie githii na athie nginya kuria Luo Nyanza, mundu gwitwo Rigathi Gachagua thaici ni movement itangĩhota kugiririka. Ndina ma abunge na senators aria mathire magiikia motion ya impeachment, umuthi uyu mareyuria kari ati atwekire kaba mundu magiikarire nake mamweheria haria muico-ini mayuka githurano gia 2027 na ni mathiete wega. Ni kurikana ajonyo to ni majetie nginya kurehe ritwa ria andu ta Ndindi na makanjia gwitikirika. No riu kiria marekire create giant itakuruta tu o thirikari, ikuruta nginya o enyewe abunge acio, women reps, senators na MCAs ariothe maroneka ta mara support thirikari. Ndonajokeria kiuria gia kwa kiundu giki he andu maroiga ni gikugayania andu even more tabonyitirira hau nigetha tuthie kwi wakiri na tuyuria kiuria giki kiundu giki gia kunyitithania andu hihi tondu areta kuzoya tondu ruthiomi ruthiete kuhanana ri riu ningi agithie western to ruthiomi ro western na ro Mount Kenya ruthia akarungi hanana ri akinyithania andu aria makiaragia aria crust area itago ya Bantu thegi muno bana kajuga atiriri bere ni jaki niona ni mwenye ni ginyete handu ngamakio ni gucenjia kuria Rigathi wa Gachagua cenjetie Rigathi wa Gachagua riu uria wiho riu ti uria President William Ruto eciragia araruta thiini wa giti kiu riu ni Rigathi wa Gachagua uriho na let me say this kuma riria kwari hingo ya Azimio Rigathi wa Gachagua niwe wakoragwo ari mundu uria moru muno towards Azimio. Ni ndirikana aninokirie BBI yothe guku Mount Kenya tukigeria kumihurira defend na akimenina na egithira. Kogo he is ni mundu uria anakwerekera he has the words for you na ni aramenya uria kugera na riu haria hakinyite riu atuite nginya Raila Odinga almost irrelevant egukatuika andu matiririkana ni hari mundu akoragwo hetagwo Raila Odinga waruaga na thirikari how ni Rigathi wa Gachagua gikinyite. But let's get back to haria issue ino ya divide bururi. Yes. Bere twere twatiriri Rigathi ni aragayania Mount Kenya into Mount Kenya East and West. Leu Mount Kenya East tweragowe anu a Mount Kenya West, Mount Kenya East emwena ino wa thirikari na totirendo ndakamigae. Muthenya uria ungi nironire kiharo kia andu mayuire kiharo kia Bumani makiuga one term gitutu kia andu Ebu umuthio ni was kuga one term kana gukorwo iri mwena-ini wa opposition kuri nginya Nyeri itu ikuria Gachagua kiumite tauma haure gugituika atiriri riu Rigathi wa Gachagua aragayania Mount Kenya na the rest of the country, the whole country. Riu nyita riu ningi Mount Kenya riu ni anyita na East na West atuika ni Mount Kenya imwe riu anatika aramigaya against the rest of the country. Agigithie na agituika acceptable at no Mount Kenya. Riu ararugire ja Mount Kenya arathie Kenya mwaka karetwo Cousins, which is more or less like the Eastern region na Mount Kenya. Aramenyithirania na kaundu kau tu kamwe ka Eastern. I mean Cousins na geithie my cousin mari mwena witu wa Thaya etagwo Nyawira mwena ucio wa Thaya aranyitithania region iyo iratuika Cousins region more or less. Koguo riu ona accusation iri ariho ni atiriri riu agaite oguo kugaga metagwo Bantus and the Nilotes and the rest. Yes. Koguo kuratuika atiriri riu aragayania bururi we wothe no igotene urari Mount Kenya against the rest. Riu ni ongongerera Mount Kenya nyitana na bururi na part of the other country the Eastern region amegania kuma mwena uri ongi. Turoga atiriri ni eguthie mwena wa Western na Rigathi wa Gachagua no ariuga kindu kirinyitithania Western Kenya riu kuri na Eastern kinyitithania Mount Kenya Eastern na Western Kenya. Riu twambirie kwirwo atiriri mundu uyu ri ni aragaya bururi witu into two regional few akaga physically tukero riu ni agaya ona ko niguo ri reke tukigaya bururi witu andu maikarie miena niguo ri igwa ndeto yo
acoke athie Rift Valley for sure auge kindu kirinyitithania andu aria othe mari Rift Valley whether they are whichever tribes they are twambie ko riu arenda kwehereria Nyanza iri iki atige nyani zehererie na mabũrũri maria mangĩ. That is how it's going to go. Nyanza ndio gukorwo agĩthwana at the end of it is Nyanza against the rest. Arenda Nyanza tigo ni andu aria angi eventually akanyitana ginya Nyanza yo. Let me give you the actual point. Ni atiriri bũrũri ũyũ wothe wa Kenya wothe they are tired in the same way. No mukorwo muri tired muri Gikuyu kana muri Kaba muri Baruya na andu aria angi, but everybody is tired of the system and the regime. Okay. Andu othe ni manogetio, meaning anything iramanyitithania makaigua ni manyitana mari othe hamwe ri. It is as good as welcome. Aya ndera guka he mheshimiwa Ikonya na ndoka hari we mheshimiwa ni ndagika ta ithatu nigetha tuhe kama na ndagika ithatu ogetoka undu na Safaricom na kura Maisha Poni Digital ndakoda kwira ugithie kuria kwa Safaricom ni ugwicagurira thimu njega nigetha tuke fully digital. Mena thimu mithemba yothe na thimu cione njega na ni original ku upgrade ni kuria kwa Safaricom. Haya ndera kuigwa woni waku na kiuria ni did we ever ithuothe ni twakinyite handu tukaenda estimate Gachagua hi tutie muonete ta Gachagua uria wi ho umuthi wambere kabe joe mwe kio geithia makuzo mothe ribere high cousins o haria mundu akiri joke jugetiriri Gachagua difference yake da mundu gwitwo the then perceived opposition leader gwitwo Raila ni ati Raila ani akinyire handu agitwika legend. He kept doing the same thing all the time. Ahulithagia mubira throughout. One thing about Gachagua ni atiriri akoria hede ya Kenyatta kuba igwa Kenyatta nginya akoretwo akihurithia mubira ko with time andu aria marathima makiivo vagato guo turaiga horo Gen Z andu matacionete ki, so he has become irrelevant. The beauty of Gachagua ni riri, he reinvents the wheel. You know, he has a way of reinventing the wheel. Every time ni akokana kaundu kangi andu matariguite. Can I tell you something? Nona ogenda gucokereria mucii na iyo niyo narrative ira Gachagua gutumira. Riu ambire akiuga uhoro wa kirima ni torio juga atiriri ni wenda kunyitharia nyumba yanyu bari yanyu ketuge bari yanyu oko muri bari ya mega ka muri bui ya bari ya uguo mundu ambagia na gwake mucii we na mutumia waku na ciana ciaku mwako mwe kindu kimwe, and that is what he was saying. Ithuĩ andũ a Mount Kenya let us kwanja twambe tucokanĩrĩre tukorwo twĩ kindu kimwe nigetha tukiumagara guthie tutikanathie ithuĩ tukiharanaga tondu no uthie mugethe nyumba yanyu mukimarĩria mutumia waku gucambĩrio ro hau andũ awe mũrie atirĩrĩ mutiambe muthie muiguane inyuĩ kana wambe uiguane ciana ciaku mbere okite gutwira ithuĩ tũrĩ mbari twĩke atia tunyitane. Rĩu nĩ aragĩũkire kũrĩ andũ areta makuzo. So it's more or less like bringing the Bantu people together. Gachagua the reinventor of a wheel. Ni agathie ancokanĩrie na iro ciothe na ni akamahe relationship itu nao kuma kihumo hikuru twatungatĩte na ukongo na ni akamera uhoro wa tata wa mundu wa hikaitia ngau na ni akameta high aunties wajita tokorwo rĩu kazi wajita na wajita tume hau akore andu megwĩtwo the Nairots amere tigo guo oko mutiũĩ he guka wanyu mahikanirie na cucu wa ng'ania na ki by the way ono ngĩrora nĩ mũko he kaũndũ tũkorwo tũhanaine na kwaria tarĩ ũndũ ũmwe na wacio mere atirĩrĩ hi uncles mere mwana nyu mũko kana o arĩa kameta but Gachagua will have a way of eventually bringing the country together. Tondu wambe menya atiriri kindu kimwe giambite gutunyithania mbere ya maundu maria mangi mothe tunyithanitio ni mathina. For the first time we are all united ni mathina-ini turagio ni cai ithuothe turagio ni githomo ithuothe tutiramenya grade na andu irio iguthie. So as a country we are united ni mathina maitu, so it will become very easy for Gachagua kunyitithania andu. Riu kindu kiria marahura Gachagua nakio kirene muno ni kumulabel tribalist. Riu ni kirarema tadu what they thought ati ni territory ya Mombatha. Would have imagined ati Gachagua no arugambe Mombatha andu maihura hau na maririe na makene na ki. Would have imagined ati no athiuruke uguo the athiurukire kundu gugitwo coast. It is the same way eguthie Western na nĩ gũtũhe gũtwĩra ũrĩa tũgĩkonainie nao na nĩ tũgũkorwo na tata na mama na cousins twĩ nao na rĩu nĩ tũranyitania twĩ nyũmba. Rĩu finally nĩ tũkagĩa na mbarĩ ĩmwe ĩtagwo Kenya ĩnyitanĩte ĩkĩingata mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Ruto. Haya ketũigue Gĩkama wa Mwaũra na o rĩngĩ ndĩrenda gũkũririkania Maisha Poni Digital Safaricom nĩ marakwĩra o upgrade na co-upgrade nĩ gũgĩtuĩka fully digital gũthiĩ nduka-inĩ ya Safaricom ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ogore gathimo kari urenda Gĩkama. Maundu maingi ni maugitwo ni aheshimiwa mbere yakwa no nyanjĩrĩrie na kuga Gachagua arendeka ni Mũkenya wothe ni tondu wa kwaria kiria marenda kuigua
koguo aramanyitithania gukorwo niwe uraria niwe uraruta mathina na mathiri maria mena mukenya wa kawaida. Mathiri maya matire kirima-ini me bururi mugima, na koguo ni ngwenda kwira aria maraiga Rigathi ni kindu gitagwo ni mukabira ati tondu neiga cousin ni tondu atakinyite kwanyu. Ndakinyite akinya ri riu kinya ku wiciragia nikuo kwanyu ri no we kumanyitithania na yangi, na kungikinyanira gatonye ati Gachagua no akinyanirie mubango ucio, na ndirona kungikinyanira umenye aria mamwetereire kuigua nao ekumeta atia tondu meri ndi kuingira already oni mehaririirie atongoria ri nio matari nao. No mukenya wa kawaida wa Western, mukenya wa kawaida wa Nyanza, wa Rift Valley, ithuothe ni tuhanaine, turaingira bathi imwe. No haria mundu gwitwo Rigathi atakinyite kuu, no akinya ri no mekuingira bathi iyo. Ngenda gukiuga atiriri niwe unifying factor, na atongoria mamwe ihinda akinya kwanyu ukarigwo kana niwe ithe wa muci ucio kana tiwe. Hindi wakinyaga ni urarugama no mwana waku ri tariu kuri uthaya ri mwana wa mundu urarugama ri agakora araina rwimbo rwa mundu gwitwo Wakiri agathi ko rwimbo rwa Raivo mwana waku ugikaigua no na ihe rwimbo cinaga ugikaigua rwimbo rwa slogan ni ruo rurainwo kuria ati riu ni uraruga ni heane na uria wari governor wa gwitu ari ngumo muno ni uhoro wa Mwangi wa Iria heka rwimbo kainagwo ungikora uraruga mata governor na rwimbo gwaku mucii kahii gaku karaina guku no Mwangi wa Iria no wira tu wina gathina. Koguo ihinda riu ni rirakinya gatonye na njugi atiriri gwakinya hau ni gwaku ni Rift Valley no rwimbo ruria rurainwo ni one term ni gwaku ni kwa Mudavadi no rwimbo ruria rurainwo ri ni one term na iturakinya hau. No uguo ni kuga atia tungikinyanira ati Rigathi no akinyanire ni anyitithania uguo turauga mundu witagwo Western, mundu witagwo Mount Kenya, mundu witagwo Eastern na mundu witagwo Githii gatonye agikura kana mundu uria wina kura icio agikura na kura nyingi muno ugithii Githii kwina mita tutari turagutha tutari tura register andu eru. Ugithii Western ni tumahe mita 3, Eastern mahe mita 2, icio ni 6 already na wakura nacio cia mwena ucio na cia Mount Kenya hamwe na Nairobi utari ingi 6 12 gukura nacio wi mbere. Haya ni kana Rigathi akiuga atiriri mzangarire ni rikana kama gagati anataja mabarabara zetu mpaka akikuwa anasema kana guo auga gogo makiruguria kiama kia Eugene haho guo ni kele baruya that I was in a meeting 90% ya dole mari ko ni baruya na ahorirwo rohe akenereirwo kuri uria ginya akeneto mukenagira guko ithu kwa muthenya uria akaingira Western ambire kumahe language iyo my friend. Okay. Haya tukinyia hau na orege KCB na kadi ya mwanya na kadi ya guteithiriria we umagaraga ugathija wa bururi wa Kenya ireto multi currency card na ireto gutondo ni kadi wathi America ni guteithia gucenjia mbeca cia Kenya ituike mbeca cia America wathi China oguo eno ni kadi guteithiriria hindi iria we thabari-ini ni undu wa itumi cia biacara kana itumi iria ingi na no cenjie 18 international currencies mbeca cia mabururi 18 katukinyie baratha hau wakirio iga ni kuri andu moigaga ni Mount Kenya ragayanio East na West makinya makinyithania Mount Kenya na East na West makiuga riu ni Mount Kenya ragayanio riu ningi marakinyira handu maraiga ni aragayania Mount Kenya na Ikamba-ini makinya hau ningi moiga ni aragayania Mount Kenya Ikamba-ini na Gicua-ini athie Western moiga ni aragayania Mount Kenya Ikamba-ini Gicua-ini na Western so ke athie Githii aragayania Mount Kenya Ikamba-ini Gicua-ini na Western paine moiga ni aragayania bururi ni aragayania Kenya na East Africa ni atigithukaria Kenya na East Toinoka eyo yuma baratha